Ndeto cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, nĩ twacokereria na mũgeni wakwa rĩu e thĩinĩ wa studio, cambiki wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ egũtambũra macambiki. Nĩ eharĩrĩirie mũno na aranjĩra nĩ maramwenderia guoya, tondũ ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakora wĩrĩtwo nĩ andũ ta 800 atĩ wage kũndambũra nguonie. Rĩu rĩu no kũgaya tũkũgaya 10%, 10% kĩa andũ acio, nĩ tondũ rĩrĩ, andũ 800 matingĩhota gũtambũrĩka. Ona korwo nowe ũheo ndagĩka 30, ndũngĩhota gũtambũra andũ acio othe. Koguo harĩa ngũkwĩra itegũkũhenia nĩ atĩ 80 nginya 100 nĩ tũgũtambũra, no acio 800 mũterekere oro ũguo. Monica wa Kayore e gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra gũkenga kenga Tambua Shabiki Monday, na anjĩra nĩ harĩrĩirie mũno. Mbere ndaya tambe tũmenyane nake, tũmenye kũrĩa oimĩte, tũmenye atuĩkire shabiki atĩa, na thutha ũcio rĩ agĩtwĩre kaũndũ angĩenda kũgayana na ithuĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, nake Monica ndakĩrĩ haha. Kwĩrwo atĩa? Kwega biũ, Makũmbĩ. Karibu sana gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Asante. Waigua gũkũ kũhana atĩa? He gũkũ rĩ, ndaigua ta ingĩetherwo rĩrĩ ndarĩ. Gũkũ gwĩ kila kĩndũ. He gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wona hana tũkĩmũrĩkwo nĩ mtoto wa cũngũ rĩ, ũkamenya maũndũ gũkũ makoragwo me sawa. Me sawa kabisa. Thank you mũno nĩ gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Thank you. Na nyambe ngũcokerie ngatho nĩ gũtuĩka shabiki wa gũkenga kenga. Asante. Ndũreke ngũhe kanya wambe ũgeithanie mũciĩ, ũgeithie macambĩki na ũkĩmere kũrĩa umĩte, na thutha ũcio tũgĩthiĩ na mbere. Okay, mwĩroreri wakwa, niĩ nĩ njĩtagwo Monica wa Kayore, kuma Kayore harĩa St Patrick. Mũtumia mwĩhokeku, mwendi Ngai na shabiki woma. Nĩguo. Okorwo he mũndũ ũngĩandĩkwo noise maker, nĩ niĩ. Ĩni. Thank you mũno. Asante. Monica, ũtanoka Kayore hihi waciarirwo kũ? Okay, reke njuge aciari akwa rĩ, mandereire Dandora. Dandora. Nĩkuo ndereirwo. Niĩ ndarĩ njũĩ gĩcagi-inĩ Majengo, tondũ cũcũ witũ atũraga Majengo. No rĩu thutha ũcio rĩ, nĩ acokire agĩthiĩ gĩcagi, cũcũ witũ, Kĩrĩnyaga. Gatũra kanini mũno, ndiũĩ getirwo ũguo nĩkĩ, getagwo Ngũnyũmũ. Ngũnyũmũ? Yes. Ah, kũu ndũngĩhũta. Ah, kũu ndũngĩhũta, ngũ nĩ nyingĩ Ngũ nĩ biũ. tu. Yes. Ĩni. Na harĩa ingĩenda ndokire gũtuĩkĩra cambĩki rĩ, nĩ he hĩndĩ ndarĩ mwendi mũno kũmenya mũndũ aingĩraga atĩa ũcambĩki. No rĩmwe nĩ ndathikĩrĩirie karendio-inĩ, ngĩigua he mũndũ weragwo amba renge thimũ, twambe tuoe ici ingĩ nĩ ũrĩa ahũrire mũno. Hau makĩamba makĩnyenderia guoya, ngĩũra. No rĩu after gũikaranga rĩ, nĩ ndacemanirie na mũndũ nyendete mũno etagwo Agnes Ihiga. Ũcio rĩu nĩwe ndonire ĩ ũyũ no ahote kũndara kahora kahora. Nĩwe watũmire rĩu ngĩe na kĩo kĩu kĩa ũcambĩki. Nĩguo. Ĩni. Kuma wambĩrĩria ũcambĩki nginya hau tũkinyĩte, nĩ umithio ũrĩkũ wonete wa gũtuĩka cambĩki? Reke njuge nĩ nyonete umithio mũnene mũno mũno mũno, tondũ reke njuge igweta rĩ bata. Nĩ ngĩte igweta, ngagĩa na arata aingĩ, na ngaona ũndũ ũcio ũrĩ mwega. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mũndũ ũtatuĩkĩte cambĩki, ũngĩtuĩka cambĩki, maũndũ me sawa. Nĩguo. He kaũndũ kangĩ karagio nĩ andũ, hihi nĩ kwaga ũmenyo kana gũgĩkorwo meciragia atĩ nĩguo kũrĩ, atĩ watuĩka cambĩki ma ndũngĩruta wĩra ũngĩ, nĩ Aca. gũtinda nyũmba. Okay, gũtuĩka cambĩki rĩ, ti gũtuĩka ngombo. Kĩu nĩ kĩndũ ingĩenda kwĩra mwĩroreri wakwa. Nĩguo. Niĩ ndĩ haha, ndĩ mũthaki wa ngerekano. Koguo ũngĩnyona TV-inĩ yaku ngĩthaka mĩthako ya ngerekano, ũcio rĩu nĩ mũndũ ũngĩ tofauti na ũyũ ũrĩ haha. Oho nĩ thiaga kũina, ngekĩra andũ dancing. Oho nĩ mũtumia wendagia nguo Gĩkomba, tiga ta rĩu kũgĩte maũndũ 1 2 3 nĩ ũndũ wa corona. Nyendagia nguo harĩa Gĩkomba, harĩa ha Gacũcũ. Rĩu tũngĩenda kũmenya ũhotaga atĩa kũ manage maũndũ mau mothe wĩkaga na ũgakorwo wĩ cambĩki na ndũraga? Okay, ũndũ ũrĩa ngwenda kuga mũno mũno rĩ, okay, ti kũhũra athuri, no atumia nĩ mahotanagĩria maũndũ merĩ, matatũ. Nĩ hotaga gũkorwo nĩ ndĩracabu customer, na ngahota gũkorwo ndaingĩra hanini ũguo ngaingĩra online, na ngahota gũthiĩ na mbere na mwerekera wa cambĩki, tondũ nĩ ũndũ nyendete kumanagia na ngoro yakwa thĩinĩ. He thank you mũno nĩ tondũ wa gũtwarĩria ũguo. Rĩu mũndũ nĩ amenya atĩ no ũthiĩ na mbere na wĩra waku na ũtuĩke cambĩki, na cambĩki ti kuga atĩ nĩ kwaga wĩra ũngĩ. Aca. Kũrĩ andũ angĩ maigaga atĩrĩrĩ, atĩ cambĩki mathũkũma mbeca ciao ciothe nĩ cia bundles. Na SMS. Ĩĩ, ngũmera ta mũndũ njigua akiuga atĩrĩrĩ, kuokoka si kutupa mbao. Kwa hivyo hata kuwa shabiki gũte mbao. Nĩguo. Ĩni. Koguo no kwĩbanga. Shabiki no kwĩbanga. Ĩ, na kuga bado ũcio gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩkorwo nacio ona ũtarĩ shabiki. Rĩu ona FB agĩtũteithia wĩkorwo na free mood. Ĩ. Ĩni. Ah, good. Rĩu rĩ, ndina haha nĩ ta mbara ĩho, no nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũmĩrũa, tondũ we rĩu nĩwe ũkĩte na mathaga mothe ma mbara nĩgetha ũkĩrũe mbara ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩwe shabiki wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda ũkenie macabiki wenzako, tondũ nao no magoka haha. Ithuĩ ndũrakĩona o Monday tũkĩte tũkĩte twambĩrĩirio nĩ Maria Therenja, Nĩma. tũgĩũka ũguo Agnes. Agnes Ihiga, tũgĩũka Gĩcuru wa Kahũa Raini, nawe nĩwe ũyũ haha. Nĩma. Na last week tũrarĩ na Grace wa Grace wa Naivasha. Naivasha. Na nĩ araigua akĩenda gũcoka. Gũkũ rĩ, mũndũ no ende gũcokaga o maingĩ o maingĩ. Ĩni. Rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ, wĩbangĩte atĩa gũtambũra macambĩki mũthenya wa ũmũthĩ? Ũkwambĩrĩria na arĩkũ? Okay, ngwambĩrĩria na ngurubu ĩyo ĩtagwo Team Makũmbĩ, na nĩ ngũthoma register. No ndathiĩ kũrĩa kwa FB to mũrĩ aingĩ mũno rĩ, mũndekere ũrĩa ngũthoma aiganĩre, no ite gũthoma aiganĩre tu. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nake nĩ agatambũrwo, tondũ nĩ aingĩ piũ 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 piũ. Sawa, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya gwa Team Makũmbĩ. Nĩ sawa. Good. Niĩ nĩ nginyĩte kuo. Rĩu Monica nĩwe ũtakinyĩte. Njũkĩte mũno, njũkĩte mũno. Ehe. Okay, Team Makũmbĩ ya ũmũthĩ twandĩkĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kari Steve, ĩretwo gũkenga kenga Shabik Monday register, ĩkanjĩrĩria na Grace wa Naivasha, Agnes Ihiga, Mary Sami, Radio Radio Munio, Tabitash, Esther Gathi, Jose wa Juja, Jerry Sue, Disam Karuse, Monica wa Kayole, Gĩcuru wa Kahũa Raini, Masha wa Naikuru, Ruth Mwangi wa Igĩkĩro, SK Macharia, Favor Worshiper, Esika Supu, Mr. Hope, Kagumu ga Tuktuk, Esther Kimani, Dr. Yule Mpole wa Igĩkĩro, Naomi Mage, Esther Karanja wa Gwakairũ, Miriti, Josie Kim, Mama Joy, Jane wa Gĩthũrai gĩa 45, Sam Kush, Queen ya Kim, Midi Brown Newton, Wanjikũ kĩa Mũkawa, Pastor Edith Gakera, Charity Gifted, Waweru wa Keyboard, Jerry wa Nyamiti, he maingĩhirie aya, Jose Kim, Jose wa Wairimũ, Catherine wa Njũgũna, D Sam Karuse, Gladys Sam, Samoa Hellsgate, Mary Amayeye, Gladi Gladi, Transformer, Catherine Wanjiru, Joan Shike wa Mam Toraji, Shaquin Aptis, gĩthũngũ nĩ gĩokire na Mary Haithuru, mwene Naivasha, Kanyambu ga cũcũ na Cecilia Wangeci. Yes. Ndĩrona ta ikaikũrũkĩte, ta thiĩ hau kĩanda hanini nĩ ũkona yakwa ĩkinyĩte o ngurumo hanini, ta ikũrũka ikũrũka tu. Ah, by the way, gũkinyĩte kũ gwa gacũcũ? Okay, na Cecilia Wangeci, Esther Gakuru wa Kangosho, Alicia Jerry, Tezrecha, Dorcas Mwangi na makahingwo nĩ wa Nancy. Yes. Ah, thank you mũno. Rĩu haha rĩ, nĩgetha tondũ twacoka tũkũingĩra kwa Facebook rĩ, nĩ kũrĩ arata aku ti macambĩki, kana onokorwo nĩ macambĩki rĩ, o matitindaga makĩandĩka either Facebook kana kwa WhatsApp, ona matiandĩkaga SMS. Nĩ arĩa macambĩki arĩa makoragwo me macambĩki mahorerete, na hihi nĩ moyaine na nĩ megũgũtũmĩte ngeithi. Nĩ ũndĩrenda wambe ũtambũre nĩgetha tũgĩikĩrie na rwĩmbo rũrĩa ũgũtwĩtĩtie, rwĩmbo rwa wa Wa Kabura Joseph, kũrorete gũkĩa. Kamũiria tũine kũrorete gũkĩa rĩ, tatambũra arata na family. Rĩu aya rĩ mekũgayanio nake na nĩguo marĩ aingĩ. Niĩ nguni iria ndĩ nacio cia ngeithi nĩ nyingĩ biũ. O harĩa Wa mbere ũrĩ. ngambĩrĩria na Shiko wa Menjari harĩa Kayole Kona, nĩ wakimĩti wakwa, Judy wa Laikipia harĩa Kayole Junction, na my designer etagwo Jane, my salonist etagwo Salome Njeri, my mom arĩ harĩa Kayole Kona ĩtagwo DJ Shop, ndamũgeithia mũno mami mũnjiari, kairĩtu gakwa Abigail, mam I love you, mwah, nĩ njũĩ nĩ ũranjĩndorera, na mami wakwa wa kĩroho Rose wa Moyo, nawapenda sana. Arĩa angĩ itenageithia mamũndekere tondũ ndingĩhota inyuothe mũigue tu ndamũgeithia. Na Diana Kanana, nĩ njũĩ kwanja ingĩaga gũkũgeithia nĩ ndiũĩ ingĩagerera kũ. Diana Kanana, nimekusalimia sana. Good. Nĩgetha tũingĩrie na rwĩmbo rũu gwetia na niĩ ndambũre andũ erĩ atatũ haha. Miriam Jacob akaiga mĩtambo-inĩ, Christine Musili, Virginia Warongai, asante sana, na mũndũ gwĩtwo Sitau Joshua na Jerry wa Susan Jerry wa kũrĩa Church of the Lord na Kimayo the Commander na mũndũ gwĩtwo Mase Maringa. Twambe tũikĩrie o hanini na rwĩmbo rũu twetĩrio nĩ shabiki witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rwa Wakabura Joseph kũrorete gũkĩa Ibra. Akayoka yaroigire irathimo ciroka ciĩmanamana andũ moiga nĩ ũiyete rĩrĩ nĩ mwathani ũkũhete manamana. Nĩtwacokereria mĩtambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa Monica wa Kayore, na nĩ eharĩirie mũno nĩ gũkorwo agĩtambũra andũ arĩa maramwandĩkĩra kũhĩtũkĩra Facebook, na kwĩna andũ mamwandĩkĩire thĩinĩ wa Facebook yake, akaunti yake ya Facebook, na nĩ kũrĩ angĩ egũtambũra kũhĩtũkĩra Facebook itũ ya Gĩkũyũ Television. Koguo nĩngwenda kũmũhe kanya gaka nĩgetha atũtambũrĩre andũ maigana ũna kũrĩa kwa Facebook yake. Mũndũ ũgwĩtwo Monica, Yes. nĩ ũkinyĩte kwa Facebook? Ndĩkuo, cibi. Nĩ njũĩ woka gũkũ nĩ wĩrire andũ nĩ wakinya. No mũhaka. Na nĩ njũĩ he kabica ũmekĩrĩire hau. Nĩguo. Na nĩ njũĩ nĩ ũpostire kaũndũ. Andũ acio makwĩrire nĩ marerorera rĩ, nĩ ndĩrenda wambe ũtambũre andũ maigana ũna nĩgetha tũcoke tũke gũkũ rĩu kwa Facebook ya Gĩkũyũ Television. Nĩguo. Karibu. Itena itena riganĩrwo, nĩngũtambũra kaitu ka Agnes Ihiga. Ndĩkene ndĩkendete mũno. Kanegenete ati anti hujanitambua, hujanitambua. Koguo mbere ya kũingĩra FB ndagatambũra, "Mama, nakupenda sana." Okay, ndaingĩra FB nĩ yakwa, ngakora Agnes Ihiga arauga mwĩ sawa. Samuel Kĩgamba mwene ngarari arauga you are ako tuned. David Karanja e sawa. John Wandeto wa Mai, Dennis Kamau, Shika harĩa Huruma no thaa ici karĩ Bahati, Shi Shika Gila ako sawa, na Judy ako sawa, na mũndũ ũgwĩtwo Nelias wako tuned wote. Ah, thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Monica wa Kayore. Ona gwakwa mokĩte gũka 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 gũka. Nĩmoka gũka, na nĩmoka gũka. Karĩ Steve aranjĩra atĩ ngũgeithie akĩonaga. Kari Steve, niko sawa. Aya, sawa, rĩu ndĩrenda gũkũrehe gũkũ gũkũ ĩtingĩtarĩka nĩ ngiri na kĩndũ. Gũkũ irataka kĩrĩu. Mũndũ ũgwĩtwo mtoto wa Sonko, ndĩrenda atuonie haha, na rĩu rĩ ndĩrenda wambĩrĩrie o haha he Shadi Shadi Macharia ũikũrũkĩte nginya harĩa ũrĩnjĩra wambe ũkunde tũmaĩ. Ambĩrĩria Ningĩ haha. kana ũteithio ngwĩtia. Okay, aretwo Shadi Macharia watching from Kariobangi South kwa mbao, volume iko mwisho na show iko top sana. Okay, na Alice Njeri, please nichezee ngoma ya Paul Waiganjo. Ona ũgĩka ũguo ĩ kũmatambũra marĩtwa tondũ ici wathoma. Nĩ kuona ũgwati. Kwanza kahũa wa raini rĩ atũmaga atũmaga marĩtwa bote. Haya, tũthiĩ. Okay, Kare Steve, Maria Tereja, wa Nancy, Reke yamba. Ciĩtagwo macini, ti ũraihu, ithondekagwo na moko ma andũ. Nĩ kwambata nĩ rĩrĩ nĩ gũtũma maratũma nyingĩ ikamba ikahangi. Haya, nĩ ciĩtĩkĩra. Okay, Naomi Mange, JJ Transformer, Ndathi wa Maragwa, Kanyambu ga Cũcũ, Lydia Muniu. Haya, ũgeterera oro ũguo nĩ ikwambata. Nĩ ciũke, nĩ ciũke. Niĩ ona mangĩnyenderia guoya ndiũgũraga. Haya. Okay, Ndathi wa Maragwa. Aya, reke twambe tũcoke gũkũ kwa, reke tũcoke rĩrĩ macini yekagwo yambaga kwehererwo, twambe tũcoke gũkũ kwa thimũ-inĩ citũ, kamũiria mtoto wa Sonko nĩ egũtwĩra na mũndũ gwĩtwo Lawrence yahingũka nĩ megũtwĩra. Koguo Lawrence yahingũka nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra nĩ ta yahingũka iko sawa. Aha. Aya, kama iko sawa, tambũra tambũra. Aya, ona ndũgakuhĩrĩrie mũno no mĩthitho ũgũkorwo na rĩega. Mũndũ ekwenda kũrĩa karati. Aretwo Cicero Wangeshi, Queen Yakim, Mũirũrĩ wa Steve, Jerry Sue, Gladys Hope, Lizzy Shiko, Shadi Macharia, Gĩcuru wa Raini Kahũa, aha, yule mpole wa Igĩkĩro. Tũrathiĩ ihenya ihenya tũthiĩte na Moke gũkũ. Nĩ moke. Ah. Kahang'ĩra rĩngĩ hau. Ah, tũcoke. Haya. Tũkũhingũra nĩ njũĩ wĩna Facebook ya Gĩkũyũ Television tondũ wĩ cambĩki na nĩ njũĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtambũra maigana ũna nĩgetha tũkĩmahe kĩrĩa marenda mũthenya wa ũmũthĩ. No nginya tũmatambũre tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa macambĩki na nĩ twoigire atĩ Monday nĩ mũthenya wa macambĩki. Nĩ ma. Na ndiũĩ wega, ndiũĩ kana nĩ kara gakwa karagĩa maguta. Nĩwona rĩmwe gagetĩkĩra, ta rĩu nĩwona. Ndiũĩ ndakahura, ũrĩa goka. Nĩwona? Rĩu nĩ kagĩra. Tũrũgamĩre haha, tambũra aya, mũndũ Okay. ũgwĩtwo. Esther Ndegwa, Mũraya Michael. Aha, Mũraya Michael, Ngai mwathani nĩ aingĩ. Uu. Aha. Tũikũrũke, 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 Ah, tũikũrũke agetwo. nginya haha. Disam. Disam Karusi, Ngũrĩa ĩta Mũkorogo, Grace wa Naivasha, Mary Sami, Jerisu, Jerisu o rĩngĩ, Gĩcuru wa Kahũa Raini o rĩngĩ, Jeff Muna, Kezi wakwa wa Beni, Esther. Ah, athiĩ. Esther Gakuru, Aha. Brenda. Brenda Njoroge, Aya, tũthiĩ ona kũrĩ- Monica wa Kayore o kuo. Ona no ũretambũra. No mũhaka ngetambũra, ngĩrĩ cambĩki na nĩ mũthenya wa cambĩki. Aya, okay, gũkũ. Mdim Brown Newton. Na he ũngĩ ndona. Mr. Hope Isaac Lemayan Emweki. Aya. Paul. Paul wa Maina. Ah, tũthiĩte gũthiĩ. Thiĩte gũthiĩ. Catherine wa Njũgũna. MC. MC wa Gatash. Nicholas wa Mĩrĩ. Catherine Njũgũna. Haha no tũkwamba gwĩkĩrĩra gatithio. Nĩ mũndũ wa rũgĩra Jerisu nĩ wamũtambũra. Jerisu Tũkamba nĩ mũtambũrĩte. Catherine wa Njũgũna. Twambe gĩtwĩkĩrĩre gatithio hau. Na kĩũria kĩngĩ ingĩenda gũkũria ta cambĩki. Mũndũ nĩ arenda gũtuĩka cambĩki na nĩ araigua atĩrĩrĩ, gũthiaga atĩa mũndũ agatuĩka cambĩki? Nĩ nyonete andũ makĩnjũria ũguo atĩ mũndũ agatuĩka cambĩki na agekora gũkũ gwa gũkengakenga ta matare ũrĩa mangĩka. Okay, mwĩroreri wakwa ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra. Kĩo, o ũndũ wothe nĩ ũrĩ kĩo. The more una comment, ũga comment makĩria, ũga comment, tiga kuona gũ comment tarĩ hathara, ti hathara. Ũkageria kwaria. Cukuru twandĩkagwo noise maker nĩ kũnegena. No rĩu gũkũ noise maker yaku nĩyo ĩrakũrehe hakuhĩ na ũcambĩki. Koguo the more ũranegena, the more ũratũkuhĩrĩria. Yeah. Koguo ũkanegenaga mũno gũkũ kwa Ũkanegena Facebook biũ, ya Gĩkũyũ biũ. Television, ũgatuĩka cambĩki wa kũmenyeka. Ona kwĩ mũndũ wonaga ti ta araiguĩka agatũma ndũmĩrĩri, akona ndaraiguĩka agatũma ĩngĩ, agatũma ta ithano Tũma nginya biũ. agatigĩrĩra nĩ aiguĩka. Mũndũ ũgwĩtwo George wa Kaba nĩ akũgeithia, Ndageithĩka na Maria mũno. Therenja anjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka mũno Maria. Ndakĩrĩ cambĩki witũ wa mbere gũkũ. Na andũ angĩ aingĩ tũgĩcoka gwa team Makũmbĩ, reke nyone ũrĩa marakwĩra. Ndũĩ nĩ maragia. Acio Ngarari marenderia Gari mũndũ Muru, kuoya view Samuel acio. Kigamba nĩ akũgeithia Ngarari Gari Muru. Nĩ ma. Mũndũ ũgwĩtwo Mũraya nake akaiga hata mimi umenitambua. Okay. Haya, na agacokia ngatho akaiga thanks. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Mary Amayeye. Haya, na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Edith Gakera, Kari Steve, asante sana. Ben Rotich, na Lydia Munio. Nĩ akenio mũno nĩ rwĩmbo rũu, gũtirĩ yuraga na ndĩkĩa. Nĩ niĩ nyimagwo rũgĩo, no rĩu nĩ ndagĩire. Nĩ twona nĩ wona imwe rũgĩo hau, no rĩu wacokire ũkĩgĩa No ũndũ rũgĩo. ũrĩa ũmakagia nĩ rĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũthĩni onerwo ũũ atĩ ndoĩ hakiri cia thĩni kũrĩa ikoragwo? Tũkoragwo nacio. Aya, ũmere mathiĩ YouTube merorere rwĩmbo rũu rĩngĩ, mone kana nĩwe ũraimwo rũgĩo kana hĩndĩ ĩyo warĩ mũhinyĩrĩrĩku. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũcenene-inĩ. No rĩu nĩ ũrakenga kenga. Nĩ guoko kwa Jehova. Good. He rwĩmbo rũngĩ ũkwendaga tũgũthakĩre? Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ? Rwĩmbo rũu rũngĩ ngwendaga rũthakwo nĩ rwa Mũbĩa Paul. Mũbĩa Paul. Twĩrĩgĩte kũrũcuti, bado ndĩrĩ oho, nĩ Haiya. tũkĩmwĩrire, bado kũu thĩiniĩ rĩ, No rĩ cambĩki no mũũgĩ. ũkũngora. Wĩragwo wendi wa kĩrĩndĩ. Wendi Tondũ wa wendi wa kĩrĩndĩ. kĩrĩndĩ. Hĩ, makũmbĩ, ti andũ othe makwendete. Nĩguo. He mũndũ ũngĩigua nĩ ũgwĩtana haha aine rwĩmbo, nĩ ũgũkena. No rĩu nĩkĩo Mũbĩa araugire, wendi wa kĩrĩndĩ tiguo wendi wa Ngai. Metereire ũgwe, Nĩguo. marĩonaga ũrirũkĩte. Ĩni. Thengiũ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Ibra, rekereria rwĩmbo. Akayũ Ngai aroigire, irathimo ciroka ciĩ mana mana, andũ moiga nĩ ũiyĩte. Rĩrĩ nĩ mwathani ũkũhete mana mana. Ĩ, gũkũ nĩ kũina. Tagwo kĩgoco nĩ irio cia Ngai. No mũhaka ũkaina. Ma. Ti Ndigũka kwĩmboĩria. Ai, ũramboeka nĩkĩ wĩ mũhagũre? Ĩĩ. Ũrĩte ũkomaba. Nĩguo. Ndũrĩe rwĩmbo. Aha. Eh. Ta tarĩria tarĩria macambĩki macambĩki ndĩrona me kĩrĩa-inĩ mũtaratara-inĩ atĩ wa gũka gũkũ nĩ tũbangĩte ta rĩu August ĩkaiyũra. Ta mere acio magoka ũrĩa ũgoka Monday na acio angĩ megũka Monday icio ingĩ irũmĩrĩire. Ũkũmera atĩa hihi? Ũndũ ũrĩa ngũmera nĩ atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ he ngerekano ĩmwe ngũmahe. Kĩndũ kĩrĩa kiumagio na thĩ rĩ, Ĩĩ. nĩkĩo kĩmeraga ũrĩa wega. Nĩguo. Kĩrĩa kiumagio na igũrũ rĩ, gĩtiumagĩra wega. Nĩguo. Ngerekano ĩyo nĩ ta thaa iria ũrahanda mbembe rĩ, Ĩĩ. wenjaga irima ũrorete thĩ. No mbembe yaku gũkunũka yumaga na thĩ. Ĩĩ. Koguo rĩ, wenderio guoya, Ĩĩ. ndũkawĩigue tondũ kaiguoya nĩ ũrenderio ĩ. Ehe. Nĩ ngũkaiguĩte ta ingĩcoka. Eh. Ndacoka ndeihũria ndoria karĩ gani. Ĩĩ. Koguo maikare meihũrĩtie piũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo endia a guoya Ah, endia guoya. tũtiragũra na ici. Tũtiragũra. Na ici guoya wĩ thĩ. Ici we ndũrĩ na demand. Demand ĩ thĩ mũno. Ĩ thĩ biũ. Ah, hihi no ũkorwo he mũndũ ũriganĩirwo. Ndũĩ rĩu mũndũ nĩ acokaga nĩ ũndũ wa guo waina rĩ, no ũkorwo he mũndũ waririkana. Haiya, ng'ania witũ ĩ, na e TV-inĩ rĩ, egũcoka anjĩke atĩa ndacoka. Haya, ta ririkana. Ndingĩiyũrio nĩ my sister. Doreen Waheto, nakupenda mtoto wa mama. Morgan Karogo, nĩngwendete. Na ndingĩriganĩrwo nĩ baba wakwa wa kĩroho. Nĩguo. Ndĩmwĩre nĩ wega mũno tondũ tiga nĩwe ũnderete ũguo, ndingĩrĩ ho. Nĩguo. Mamu wakwa wa kĩroho, ndikũriganĩrwo nĩwe ũrĩngĩ. Ĩĩ. Rose wa Moyo nakupenda. Na ũngeithirie Kate, mere ndĩmendete makĩria. Aha. Yes. Atĩ ũmũthĩ ũkũrara kũu ũkĩrĩa rwĩmbo. Ah, Yeah. rwĩmbo ngorũrĩa biũ. Niĩ rwĩmbo rũtimakagia, njeheragia metha ngaina. Eh. Eh. Haya, aha, leo ni sisi tunaongea usiringie sawa Juja. Ah, show ihana mwaki. Haya, thank you muno gĩcuru gaka hwara-inĩ tũrĩ arathime mũno na JJ Transformer nake akaiga gĩkuo mũno shabiki wa ũmũthĩ nĩ akenia mũno tondũ nĩ mũkeni. Ah, Ũcio nĩ nĩ hagũkena. Grace Gĩtonga. He ũndũ nguga, nĩ hagũkena ndĩ mũkeni. Okay, thaa iria wonaga harĩa nyandĩkĩte njĩtagwo Monica wa Kayole ndirarega. No thaa iria wona nyandĩkĩtwo Jim Pendwa, ndũnanjũria rĩtwa rĩu rĩaumire kũ. Jim Pendwa. Jim Pendwa. Ehe. Jim Pendwa rĩaumire. Tarĩria, ĩĩ. Njĩtĩ nduĩtwo cũcũ. Ehe. Na harĩa ahurũkĩte Ngai athiĩ ona mbere na kũmũhurũkia wega. Nĩguo. Guka witũ okaga aretana atĩ cũcũ witũ etagwo Monica Njiriku. Njiriku. Kũringana na enzi icio rĩ, Ĩĩ. wa wetagwo rĩtwa kũringana na kanyamũ karĩa gekwo. Koguo harĩ gaciringi atĩ getagwo gaciriku. Ehe. Koguo etirwo Njiriku nĩ kanyamũ karĩkũ. Kau. Koguo na tondũ nduĩtwo cũcũ rĩ, Ĩĩ. guka okaga agetana atĩrĩrĩ, Oi, Njiriku mwendwa. Koguo no ningĩona ingĩta G mpendwa. Ehe. Njiguaga wega Ĩĩ. mũno makĩria. Aha. Koguo rĩtwa G mpendwa rĩaumire hau. Aha. Good. Andũ angĩ matiririkanaga tũrũgano ta tũu. Yes, ah, ndĩkaririkanaga mũno. He mũndũ haha ũratũhũra araiga atĩrĩrĩ, Mm. twaima atĩa tũtamũinĩire mwaki. By the way. Ririkana, Ibra, mwena ũrĩa ũngĩ wĩna mwaki hakuhĩ. Kĩbungo kĩmwe nĩgetha twĩhinge. Oi, makũmbĩ. Na family, he family, he family rĩrĩ. Ona tũtirĩkĩtie, no he family ngũtũmĩirwo nĩ Agnes Ihiga. Gĩka nĩ family ya Kabaya. Tũmahe pole na ndakĩmahe pole na nĩekwendaga mathakĩrwo rwĩmbo rwĩtagwo no ta hema. No rĩu he ũngĩ haha araiga ndiũĩ kana Ibra twĩ sawa. Angĩkorwo wĩna mwaki no no Monica ekwamba kũheana ndũmĩrĩri, ekwamba kũheana namba ya thimũ nĩgetha ũtũhutĩrie kĩrĩa kĩbungo kĩmwe tu nĩgetha tũcoke tũrĩkie na rũrĩa rwĩtagwo no ta hema. Angĩkorwo wĩ sawa nĩ ũgũkorwo ũkĩnjĩra. Mũndũ gwĩtwo Monica he kaũndũ kwendaga kũnjĩra. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, hihi niĩ ndiũĩ baba witũ nĩ ngũriganĩirwo nĩwe baba, baba. Mheshimiwa Richard. Ni mheshimiwa? Nakupenda daddy. Yeah, nakupenda. Ndio thaa ici wĩ wĩra Westland but I love you daddy. Mwah. Ah, thank you mũno na Ngai wa muoyo akũrathime. He mũndũ ũrenda kũmenyana na Monica wa Kayole na he mũndũ ũngĩ ũroria atĩrĩrĩ, tũngĩmũnyita atĩa? Hihi mangĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ? Okay, mũndũ ũngĩenda kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0775. 07? 0777 13 75 06. Yeah. 07? 77. 13. Is it seven? Oh, Jesus Christ. Ndukanĩirwo. Akĩingĩra ĩkĩrĩre tondũ we nĩwanyita twĩkĩrĩre namba ĩyo gĩcicio-inĩ gĩa TV nĩgetha andũ mamĩthome. He mũndũ gwĩtwo Agĩcikũ nĩ aiga nĩ akena mũno nĩ gũkuona gũkũ Sawajo, nake araiga atĩ aratwĩrorera kũhĩtũkĩra Facebook live na nĩ arakena mũno. Sami wa Hell's Gate, ngeithi ngeithĩria Monica na ũmwĩre ako smart anaweza rwĩmbo. Ndũrĩ wanjikĩria moko. Okay, tũtirĩ na ithaa rĩa kũhũra rwĩmbo rũu tafadhali. Ngeithi ciakwa cikinyĩre mafans othe a gũkenga kenga na makinyĩre o hau watching via FB ndĩ Mlolongo. Ũcio nĩ mũndũ wetwo Sami wa Hell's Gate aratwĩrorera kũhĩtũkĩra Facebook live kũrĩa mwena wa Mlolongo. Kaũndũ ka mũico Ibra, nĩ ngwendaga ũnjarĩrie mwena ũrĩa ũngĩ ũnjĩre kana nĩ gũkũhoteka ũndũ ũcio rwaci rwa GB ĩ ũgũtũhithĩria kĩbungo kĩmwe tũgũcoka tũrĩkie na rwĩmbo rwĩtagwo no ta hema rũkinyĩre famĩlĩ. Nĩngwenda kũrora ndũmĩrĩri ĩyo rĩngĩ. He famĩlĩ ngwĩrĩtwo nyũmĩrĩrie ĩtagwo famĩlĩ ya ngũtũmĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Agnes Ihiga, famĩlĩ ya Moses Kafaya Muthoni atigĩtwo nĩ mamu wao na mena tata wao wĩtagwo Julia Kafaya. Nĩ macambĩki mũno a tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga. Mamũkĩre pole citũ, nĩ tũkũmũthakĩra rwĩmbo rũu rwĩtagwo no ta hema, no nĩ tũkũina kĩbungo kĩmwe kĩa mwaki na rĩu ndiracoka haha rĩngĩ na no kiugo kĩa mũico rĩu no ngĩmere bye bye nĩgetha tũgacemania rũciũ mĩtambo-inĩ thaa 4 o nginyagia thaa 6. Mere kiugo kĩa mũico tumĩre. Kiugo kĩa mũico kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩkagũithio nĩ ndoro hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ndoro, ũkĩrĩ ũribaribe na ũkĩrĩ ũthonge. Mũndũ ndatũraga harĩa aumĩrĩ aumĩrĩire. Koguo nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ na mũrathimwo mũno eroreri othe. Mũrathimwo na macambĩki mwamke mwĩ sawa hau mũkinyĩire, mwĩkĩre ngũgwĩkĩra kĩrĩrĩmbĩ gĩa gũkenga kenga gĩthiĩ na mbere na kwambata. Tondũ Grace wa Naivasha arenda o kuona tu, ithuĩ ndũrakĩmenya okire haha agĩtwĩra nĩ erĩ na ti wega kũrakaria andũ erĩ me hamwe. Arenda tũmũthakĩre kĩbungo kĩmwe kĩa mwaki rwaci rwa GP, tũcoke tũhinge na rũrĩa rwa Agnes Ihiga no ta hema. Niĩ ndĩmere atĩ rũciũ cihanda thaa 4 nginya thaa 6 nĩguo tũgacemania gũkũ rĩngĩ. Njuge handũ-inĩ ha mtoto wa Sonko, ũyũ nĩwe mtoto wa Sonko ũrĩa mũiguaga mwĩ kũrĩa mũciĩ, na ũrĩa nake etagwo Lawrence Thiong'o, nĩwe bundi witũ wa gũkũ kwa Facebook. Na nake mtoto wa Sonko ndũrakĩona maũndũ marĩa areka harĩa. Nĩma nĩ wa Sonko biũ. Hena ũngĩ ũtarona, hena ũngĩ ũtarona tũraranĩria na gũtũ etagwo Ibra. Rĩu ona angĩoya guoko ndũngĩmuona. Ende mwĩke ũguo. Ĩndĩrakuona etagwo Ibra. Acio nĩo matũma tabarĩra ĩno ĩkinyĩre mwĩroreri mũciĩ wega ũguo ĩramakinyĩra, tondũ ĩrakinya mũciĩ ĩhana ũguo. Nĩma. Koguo nĩwona ũrĩa kũrathiĩ gũkũ tũteithanagia ũguo. Ona rumu ĩngĩ ĩ haha kũrĩ ningĩ mũndũ ũrarora kana thauti nĩ njega. Tũrĩ andũ aingĩ gũkũ inyuothe, Ngai amũrathime. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ cihana thaa 4 nginya thaa 6. Ngetwo Makũmbĩ Pilot, tũikĩrie na mwaki kĩbungo kĩmwe na tũcoke. Akayũ Ngai aroigire irathimo ciroka ciĩ mana.